Batoni ino ya maabitha a borithi irokete itura-inĩ rĩrĩ rĩa Kĩũ kũrũgamĩrĩra mĩhang'o ya mathiko ma Dishon Kĩhara ũrĩa wakuire mweri mũthiru no akĩaga gũthikwo nĩ ũndũ wa ngucanio cia mũgũnda. Maabitha aya makĩoneka mehandĩte ona thengia wa inegene rĩa andũ amwe makiuga ndabatie gũthikwo mũgũnda-inĩ ũyũ amu nĩ arendetie. Shamba yake aliuza na aliuzia Peter Kiseru. Tena anakuja kutuitisha shamba tumutolee wapi? We have the title deed, so that's why we have gone to the court to ask the permission so we can be able to bury our father. Irima rĩa kũmũthika rĩenjetwo audit mũnano ici igĩthiĩ na mbere na mwĩrĩ wake ũgathikwo na ihinda rĩnyiheire nuthu ithaa. Amũthiora hurũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe na rĩa mũriũ na rĩa roho mũtheru. Famĩlĩ ya mũndũ ũrĩa ũrerĩkana kũgũra mũgũnda ũyũ makĩhĩta gũcoka igoti-inĩ gwetha kĩhoto kĩao makĩhinyĩrĩria mũgũnda ũyũ nĩ wao. Kila kitu iko, hata witness anakuja kwa koti kusema hata makaratasi yote inasema alinunua shamba. Kapata title 2635 na hao wengine kila mtu ako naye. Title imetoka, kila mtu ako na yake, mapu imechorwa, mutation ile kulingana na ile ya kwanza ile ilikuwa 347 ilikuwa imeisha, mambo yake ikazalia hao wazee kila mmoja title yake. Igoti rĩa Kiambu nĩrĩo rĩrutĩte watho na kũheana rũtha Kĩhara athikwo mũgũnda-inĩ ũyũ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.